Mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ mbere ya Kenya kũrĩka gĩthurano-inĩ kĩnene, ateti nĩmoritio gũcunga mĩario ya mũingĩ-inĩ nĩguo kũgitĩra ũhoti wa kũgayania bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Aigithia mwena wa RUIRU marauga mĩario ya ũcogeri no kũingatĩra ingata aigithia na gũtunyũkithia bũrũri ũtonga na mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari harĩa tũrĩ na makĩria Ministry of Lands tũrorei na maitho matha, rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũigithio na ithuĩ andũ arĩa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na hinya. Koguo kũrĩa twathiĩ na kũrĩa gĩthaka-inĩ gwetha mĩgũnda-rĩ, reke tige kũgarũrwo ĩtuĩke ya kũrĩhĩrwo. Matongoretio nĩ Fred Kahũra wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Golden Dreams, aigithia mahoete kũgĩa na thayũ na Kenya maikaranie na ũrũmwe. Tarĩu andũ aingĩ arĩa twendagĩrio nokorwo icigo citiganĩte-rĩ, tarĩu tũrenderia mĩgũnda tũkũheana mũthenya ũmũthĩ-rĩ, tũkũheana mwena wa matu, that is Baraka Gardens phase 2, Baraka Gardens phase 3, Baraka Gardens phase 4, na oro hau-rĩ tũkaheana mwena wa Uteti Masinga Gardens na tũkaheana Joy Gardens Masinga. Mĩgũnda ĩyo-rĩ kũu-rĩ twatwara andũ kũrĩa gũtarĩ kwao. Koguo-rĩ rĩrĩa hihi tũkwaria mĩario ya gũikanĩria ĩngĩkĩra hahũ, especially rĩrĩa matũrathiĩ gĩthurano-rĩ, maya nĩ maũndũ mangĩatũrania bũrũri, maya nĩ maũndũ mangĩtũma tũgayũkane, na maya nĩ maũndũ mangĩrehe ihoro na kĩronda tũkaremwo nĩ kũhonia tene na tene. Hĩndĩ ya kwamũkĩra taitũ kuma kũrĩ kambuni ĩno, aigithia moritie thirikari kwaga kũgathĩkĩra mĩgũnda magoti merũ na kũmĩtua ya leasehold, mbeũ njĩthĩ makĩhinyĩrĩrio kũigithia marĩ anini nĩguo gũthondeka rũciũ rwao. Mũndũ hĩndĩ wathorera hihi matho marĩa marekĩrwo atĩ mĩgũnda yothe ĩkorwo leasehold, maũndũ macio mothe nĩ wega andũ mathomithio, nĩ wega andũ mamenyithio, na to wega ningĩ gũkĩgathĩka mawatho oro ũguo, ona stakeholders matakĩmbĩte gũkuruhanio, tondũ andũ aingĩ arĩa magũraga mĩgũnda, tarĩu niĩ nyuma na andũ akũrũ aingĩ mũno, no kĩmako kĩao kĩnene atĩrĩrĩ, ndarĩkia kũgũra mũgũnda ũcio-rĩ, hihi ngacoka ningĩ nyambie kũũrĩhĩra. Na tarĩu gũkũ na maũndũ marathiĩ magĩcenjagia, ona ithuĩ nĩ tũgerie na twĩre thirikari tafadhali kũrĩa mĩgũnda ĩrĩa ya indigenous nĩ ĩtige gũcoka kũgerio ĩtige kũgarũrwo ĩtuĩke ya gũtuĩka atĩ nĩ ya kũrĩhĩrwo, reke ikare ũguo, nĩ tondũ nĩ mũthĩni, mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ, mũndũ wa nduthi, mũruti wa wĩra wa nyũmba, ũcio nĩwe ũcokanagĩrĩria tũbeca twake nĩgetha ahote gũkorwo nĩ ahota kũgĩa na mũgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.